Check the paper. Komishoni ya kwandĩka arutani TSC ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo gũcokia ciũria igũrũ rĩa wandĩkani wa arutani, kwambatĩrio ngathĩ na arutani gũtwarwo gũkuhĩ na bamĩrĩ ciao, nayo ngwatanĩro ya arutani ya KNUT nĩguo ĩthaganĩtie kĩgomano kĩao kĩa o mwaka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kisumu. KNUT ĩrahinyĩrĩria mũbango wa arutani kwambatĩrio ikĩro ũkinyanagĩrio kũringana na ũrĩa gĩthomo kĩa mũndũ kĩhana, makiuga mũtaratara ũrĩa TSC ĩgathĩkĩte wa kũhũthĩra ũthũrimi wa wĩra nĩ ũramahinyĩrĩria. This matter has been conversed in different forums, including the National Assembly, to have promotions on academic qualifications brought back so as to benefit teachers who really invested on the same by taking loans to further their education. No kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Nancy Macharia, mũtaratara wa kwambatĩria arutani ikĩro nĩ mwarĩre na no nginya mũrutani onanie wendi wake na njĩra ya gũikia ihoya rĩrĩa mĩaka ĩrĩa ĩrĩ igũrũ rĩa harĩa arĩ yanĩrĩrwo. 15,522, that is what is expected when the exams come to an end. We shall advertise for those vacancies. These vacancies are as a result of natural attrition. We have not been given money by Parliament to promote teachers. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrehete ngarari gatagatĩ ga TSC na arutani nĩ ũiguano wa gũthamĩria arutani gũkuhĩ na kũrĩa bamĩrĩ ciao irĩ. TSC ĩkiuga nĩ yamũkĩrĩte mahoya matanyihĩire 17,000 no nĩ ũritũ kũhingia mothe o rĩmwe, na ũguo marathũrima mahoya maya rĩmwe kwa rĩmwe nĩguo mone marĩa marabatara kũrũmbũiyo na ihenya. There will be no time here. I will say that every teacher will be teaching in their backyard. But as much as possible, we shall try to keep teachers, and especially those with health issues and 56 and above. KNUT ĩthiĩte na mbere kuga atĩ nyongerera ya mĩcara ya arutani nĩ ajenda marabanga gũtindĩka, kuona ũiguano-inĩ ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio wagunĩre arutani anene na anini ao tu. Make it loud as you can that we as Kenya National Union of Teachers shall sit with Teachers Service Commission, and we have made a proposal of a 60% pay rise for teachers across the board. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari yanĩrĩire mĩeke ya mawĩra ma arutani 30,000, gĩcunjĩ kĩnene kĩamo gĩgĩtanywo gũthiĩ gĩkĩro-inĩ gĩa gĩthomo gĩa junior secondary, kũrĩa arutwo arĩa maraingĩra grade-inĩ ya 7 kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2023. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.